yaku nä okana nä gå korwo ä å ka thä inä wa screen ya Kameme TV rä u ta njä ra atä rä rä må ndå gwä two Joseph Thuo gå ciarwo gwake nä rä aciarirwo 1987 mweri wetano mweri mũgwanja kå ra orire rä orire 2013 koguo nginyanagia na thaa ici nä mä aka 11 yathira må ndå gwä two Joseph Thuo akorwo gå ciarwo nä wagåithia mbia chano akorwo nä wagå ciarwo 1987 nä kuga atä akiå ra arä o må ndå må gima arä må gima nä arutaga wä ra nä ahå ra biacara haha kä rä a ikuĩte opposite urorete haha hũrirwo hetagwo Karioko hau nĩ waiga endagia marĩ iria ngũrũ agũra Karioko akoka akendia nĩ ainũkaga no nĩ akomborete ainũka kwa mũthenya kana akomborete bahati akomborete bahati all right koguo agacoka akainũka rĩngĩ ta weekend ũguo no kone anina mweri no okaga nĩ mwaragĩria na thimũ ona rĩngĩ ngĩũka gũkũ no ndageraga harĩ we all right rĩu rĩ wacokire kũmenya nĩ oratia harĩa hahũrwo maburuganio ha Thario rĩ nĩ acokire na mũciĩ Kiambu tũkĩanjia gũtua kahũa nake tũgathiaga kahũa nake ngĩmwethera kanyũmba kangiri kũu tondũ nani nĩ gũkombora ngomborete tũgĩtuanga kahũa nake kwĩ mweri 13 mweri 15 rĩ mweri 15 December kwarĩ Sunday niĩ ndathiaga kanitha thiaga first born gũkũ ka Mũkũnji ngĩmwĩra nĩ ndĩrathiĩ kanitha na irio i hau akĩnjĩra mbere ya gũthiĩ kanitha tamba ũnyandĩkĩre namba ya baba nĩ ndĩreciria gũthiĩ Rwai tondũ baba aikara Rwai no kũrĩa baba wao aciarĩtwo hamwe Gatũkũyũ rĩu ngĩkĩmwandĩkĩra namba na niĩ ngĩthiĩ tondũ kwarĩ kĩũngano twokaga mũthenya ũyũ ũngĩ baba mũikaranagia nake hĩndĩ ĩyo nĩ ndahikĩire hau Mwea Gatũkũyũ kwa mbarĩ ya Betiri kũu nĩ ndĩkũĩ rĩu hĩndĩ ĩyo mwanake ũyũ akiuga andĩkĩrwo namba rĩ baba wao nĩ aikaraga Kiambu aikara Rwai ndathiĩ Rwai nĩ okaga Kiambu nĩ okaga Kiambu koguo mwarĩ o hamwe twarĩ o hamwe na twatigana nĩ mwatiganĩte nĩ twatiganĩte na ngathiĩ Rwai o kũu na ngaka tũgĩcoka tũkĩhĩngĩcana ngĩũka Kiambu no okaga tondũ no agĩteithagia ciana rĩu agĩkiuga akĩandĩkĩrwo namba ya baba wao ndiacokire kũmuona rĩngĩ nĩ maranĩirie na baba wao ona ndiamenyire tondũ ndamwagire ngĩhũrĩra baba wao thimũ akĩnjĩra Thuo ndakinyĩte kũu ngiuga tondũ nĩ kũrĩ mũtumia ũngĩ rĩngĩ no ko athire onio Matharo acoka niĩ ngĩikaranga wiki ng'ima o ndĩmũhũragĩra baba wao thimũ akĩnjĩra Thuo ndaroneka gũkũ niĩ ngĩanjia kũmwetha kũrĩa rĩu aya mendagia nao haha akĩnjĩra matimuonete niĩ ndorũrire mĩeri 6 njũkaga Nairobi njũrũraga ngĩcoka rĩu ngĩthiĩ kũripoti ka Mũkũnji ngĩrwo thiĩ ndutithie mbica ndĩcitware o hacibu nĩguo ndathiũrũrũkire gũkũ guothe ngĩcoka ngĩthiĩ City Mocarĩ ngĩrwo thiĩ ndore City Mocarĩ kana no ndĩmuone ngĩrwo thiũrũrũke borithi ciothe nginya Central nginya Industrialia ndathiũrũrũkire guothe nginya Rwai nginya Kangundo ngĩmwaga ngĩcoka ngĩthiĩ Thĩka tondũ mami kũrĩa aikaraga nĩ Nyandarũa ngĩthiĩ nginya Nyandarũa area ĩyo nginya Naivasha guothe ngĩmwaga ndũrĩ wona mwana ndirĩ ndamuona nginya ũmũthĩ ũyũ na ngoro yaku ndĩrĩaiganĩra nĩ ndĩrĩaiganĩra nĩ wakuua kaigana nĩ wakuua kerĩ all right mũndũ endera wĩikare oro hau mũndũ gwĩtwo Chalo twĩna mũtumia ũyũ ũgwĩtwo Mary Nyambura kuma kũrĩa kũndũ gwĩtwo Kiambu na aretha mũriũ ũgwĩtwo Joseph Thuo ũrĩa worire mwaka wa 2013 nginya mũthenya wa ũmũthĩ Thuo ndarĩonekana nyina agakiuga nĩ ororire kũndũ kũingĩ nĩ ororire maborithi akĩũrũra mamocarĩ kũndũ kũrĩa guothe aciragia mwana no oneke nginya ũmũthĩ ndarĩonekana na nĩkĩo akĩrĩ gũkũ kwa njanjo hihi mũndũ gwĩtwo Joseph Thuo ũngĩkorwo wĩ mwena ũrĩkũ
Joseph Thuo we niwe turariria oro riu na giko ni uratuigua no nyende ucokie ngoro ndundu wicirie horo wigie ruo ruria uragereria muciari waku na no nyende ugicoke na riga ni akiuritie nginya anake aria marutaga wira nake na ndamuonire. Alright, wewe hari ori na we ndenda wewe bange oro riu kaundu kahuthu ndenda wewe thimo yaku ndenda uhure *710# ni njira huthu muno njira iria we maundu maku marekekira oro hau thimo-ini akorwo ni ukuria mbeca iroka o hau thimo-ini na ngorire no ndumire message yaku kuhitukira 20014 angekorwo ni hotete gukorwo ukicemania na king'otore message ira waikirio mwena ucio ngorwo ngimithoma. In the meantime, thank you *710# wa mihura uguo niguo guguthie mundu urethwo Dominic Kahasho ucio ena ciringi ciake 214 mundu gwetwo Rufus Waweru onake ena ciringi ciake 104,000 Kenya shillings. Mundu gwetwo Luka Thuku onake ena ciake ciringi ciake ciringi 39. Congratulations. Aya mundu ogwetwo Lucy Wangoi ona ciaku wena cio ciringi ciringi 18. Mundu ogwetwo Ruth Nyawera, congratulations ona yawe ciaku wena 27. Mundu ogwetwo Thomas Waweru ona ciaku wena cio ciringi 90. Aya mundu ogwetwo Ruth Nyambura, congratulations ona yawe ciaku wena cio wena ciringi ciaku 37. Congratulations. Ndenda uhure *710# onayo okoro wena cio iroka oro hau acio aigua riu ngigweta horo wao ciao cie hau gutiri ate maundu marekwo ati anga etereire ati anga draw ikwo kana ambirie kwirwa ati kana egutumirwo ciao cie hau ndira hore *710#. Nicoka mwena uria wahura *710# haroka box ithathatu cagura box imwe thiini wa box icio ithathatu ucoke riu wacagura imwe yayo niyo igukorwo ina mbeca iria urenda. All right, tathie mwena uri ungi mundu gwetwo Mary Nyambura riu ri ati anake awathi wa moria mendagia nake ri makwirire atia matiriga kumuona merigo hindira mamomoreirwo. All right, ndenda kindu kiria gwika tha ici we ugie na witikio ati muruguo ni kuoneka na nikio wi guku nduru waku ngoro. Ni uramenyithitie baba au ni roka kwa jajo baba ori athikirwo na ndieru ndamenya mweri 28 athikirwo rwai na ndieru ndacokire kuhurirwo ni brother yake ati ni akuire na agithikwo anjuragia ati ndaregire guka mathiko ngimwira atiriri wahurira thimu ito ngiahurire muthuri wakwa akua athikirwo ri akuire gukwati amenyire no ndariro anjirire athikwo mweri 8 mweri wa 3 no nie ndamenyire mweri 28 mwaka uyu mweri wa 3. Pole riu wajira mundu gwetwo Thuare wa keri ari wa keri uyu wa mbere nake atagwo Mire Nyambura Mire ani ng'endo riu ri ani ng'endo mwaciaritwo na ona mundu uyu ndaikite nake ndina nda ndaikite nake aya riu inako Thuo ndaciarire kou wa riu Thuo atwitwo na brother ya mamu ya baba todo mamu ao ndari muhiku. Mwaciarite kana kangi na mundu uyu Terethia wa Ngari geku ucio akoragwo nathire kwimathira. Riu watigirwo riu uguo riu
ndena ngetagwo David Iburu. David Iburu. No Mburu tu mundu wa Arwai. No muthuri wakwa. Ari no wahikire? Asa ndirĩ ndahikanie. No muthuri wakwa wokaga. Uyu wa Arwai? Uyu wa Arwai. No ngiuma ndaumĩte na acio atatũ. Alright, pole. Rĩu rĩ, maũndũ makĩrĩ maritũ maya. Ndĩrenda wanĩrie mũndũ ũgwĩtwo Joseph Thuo. Ũmwĩre we nĩwe nyina Mary Nyambura na wĩ gũkũ kwa njanjo. Harĩa angĩkorwo arĩ eyumĩrie. Tondũ rĩu kũringana na ndĩrona wĩna ruo rũingĩ ngoro. Maũndũ matuka nĩkĩ mũno kĩrakũrĩa ngoro? Nĩ mwana wakwa na mũthuri wakwa tondũ ona gĩkua tũtiahĩtanĩtie twarĩ o rũmwe nake na no twaranagĩria nake na thimũ nĩ accident ĩkani kũrwara niĩ wandĩerirwo tondũ ndacokire kwĩrwo atĩ aikarĩire gĩtĩ agĩkua. Wathikirwo nĩ mũtumia ũyũ ũngĩ? Athikirwo nĩ mũtumia ũyũ ũngĩ. Rwai-inĩ kũgũra mwagũrĩte kana? Rwai-inĩ kũgũra twagũrĩte. Okay. Rĩu rĩ, mũndũ ũgwĩtwo Mary Nyambura enda wĩyũmie. Maũndũ makoraga andũ katiguo. Koguo ũndũ ũcio ũrahanĩkire oro rĩu? Ndaigua thikirwo mweri wa ĩtatũ mweri inyanya. Nĩ wahotire gũgĩthiĩ na kũrĩa agĩthikirwo? Nĩ hotete gũgĩthiĩ? Ndakinyire ngĩti-inĩ mwanake ũrĩa wa kũu ngĩkinya ngĩti-inĩ akĩnjĩra hĩtia ũingĩre hau. Niĩ ngĩcokera ngĩthiĩ. Ndiacokire kũingĩra. Alright. Ona ndirĩ ndona kaburi ka mũthuri wakwa. Alright. Era warĩrie your son. Na ũndũ ũcio ũngĩngĩenda kuuga no nyende mũikare mũganĩrie na famĩlĩ ĩyo ĩngĩ nĩguo mũgĩe na ũhoro wa ona ciana gũkĩgĩa na ũhoro ũcio wa kũhinga atĩ rĩu nĩ magĩa na closure atĩ baba wao nĩ akuire na agĩthikwo. We nawe ũgĩe na closure atĩ mũthuri waku nĩ akuire na agĩka atĩa? Agĩthikwo. Na agĩthikwo. Alright, rĩrĩa warĩrie mũndũ ũgwĩtwo Joseph Thuo. Joseph Thuo, nĩ mamu wanyu. Ndĩ gũkũ gwa Kameme. Ndakũhoya harĩa ũrĩ ũke Kiambu nĩgetha ona niĩ ngoro yakwa ĩigane. Mbica ĩyo nĩyo ĩ thĩinĩ wa screen ya Kameme TV na thĩinĩ wa Kameme official fan page. Mũtumia ũrĩa twĩ nake gũkũ nĩ mũtumia wĩna ruo rũingĩ mũno na mũtumia ngwĩciria ũrabatara nginya ona kwarĩrio nĩ counselor. Nĩ tũkũrora nĩ atĩa ũrĩa kũngĩthiĩ ambe arĩrio tondũ ũyũ ena ruo rũtahana. Atĩrĩrĩ mũndũ ũgwĩtwo Nyambura, na ngona ta ũrĩ ona mathĩna ma mwĩrĩ. Alright. Rĩrĩa ũcoke mwena ũrĩa na nĩ ũgũtiga contact ciaku tũrore ũrĩa kũngĩthiĩ kana no ũgĩe na ihinda rĩa kwarĩrio nĩ counselor. Tũrore kana harĩ counselor tũngĩona ta gũkũrĩhio na ndururu wambe warĩrio meciria macokanĩrĩrio wega tondũ rĩu ũguo hana rĩu nĩ ũrabatara ũteithio katiguo. Alright. Na ũririkane ũtungata ũyũ tũheanaga free of charge, tũtirĩhagia oro na ndururu. Sawa sawa? Mũco na mũtumia ũyũ rĩu rĩ aciari a mũndũ ũgwĩtwo mũthuri waku etagwo atĩa? Etagwo Joseph Peter Ng'ang'a. Peter Ng'ang'a. Aciari a Peter Ng'ang'a kũrĩa Mwea Gatũkũyũ rĩ atĩ Wanjĩra gwake nĩ kwao? Kwao nĩ kwa mbarĩ ya Betiri no mamu wao akuĩte tene ndiamũkorire ngĩhika.
nä cåcå wao warä ho na rä u nake nä akuire ithe baba wa muthuri wakwa ndarä rä u andå a nä moranagä ria nao akwa mbarä a betiri mundu uria twaranagä nake nä we wahå rä ire thimå gä tagwo thuå å rä a nduä te thuå å yå wakwa sasa rä u gä two gä twaroreke må tumia å yå oime å thiä mwena å rä a å ngä na we yå mä rä rie oro å guo na Ngai akåhe thayå githä tiguo nä guo hote nginya kå rera twana rä u tå ngä aya thank you na Ngai akå rathime na akåhe thayå twarä å horo wä giä mwana worire gä twaroreke må tumia å ime mwana worire 2013 må ndå gwä two Joseph Thuo we nä we kä hä gä kå rå kä a må ciä å cio no nyende wä yumä rie mamu wanyu kä rä a arabatara nä arabatara må ndå angä rä rä ra kä anda-inä gä ake Joseph Thuo agä korwo nä å ratå igua ona agä korwo rä ngä he å ndå wa kå rakarä tie he å ndå må ndå acokagia ngoro ndundu å kona haha reke nyambe njoke ona okorwo ndatuä te itua rä a kumä ria nä njå no å rathiä na mbere na kå hoera andå acio makoragwo magä å ka gå kå ona ithuä enyewe å gatå hoera thank you and God bless you so much rä u nä ruo rå ingä må no alright må ndå gwä two Ken Cafe kuma kå ra New York asanti sana Ngai akå rathime na agwä ke wega må ndå gwä two Grace gä ceha ona roiga wä chonjo ona wä theri asanti sana Joseph Thuo coka må ciä tondå mutumia ucio reke ngikwire ruo ruria enaguo maundu maria enamo ucio na ngwiciria pressure yake ngwiciria iguru muno muhumire uria arahuma Ngai witå romuhonia må ndå gwä two Nixon Borodogere å kå ra Kindaruma wä chonjo na Ngai akå rathime må ndå wa Ngai Starehe Bushire Karatina å ranjä ra Roja wa Nyama ona wä chonjo haya rä u å ririkane å ndå å rä a ndä renda we wä ke nä kä ng'otore gä aku å kä å hå re star 710 hash cagå ra box ciaku å kåheo box inya å cagå re no ithathatå å cagå re box ĩmwe o rä u box ĩmwe yaku ä gå korwo ä kä rä na kä ng'otore å rahå ra star 710 hash na å rarehguo o 50 bob peke yake alright mutumia ucio no ngariruo maundu maria enamo no amona araho mari gwiciria Ngai ni agũtũteithia tũgũcaria ũteithio wa counselor ũcio ambe kũ counseling tondũ kĩndũ kĩa mbere mũthuri wake arathikirwo ndamenyire nderirwo ona nderirwo mũriũ nake nĩ ũcio nĩ orire rĩu mũtumia ũcio ena mathĩna maingĩ mũno no Ngai ũtũteithagia ati tugakorwo turi ono maundu maria tucemanagia namo ni maingi muno thank you and God bless you nyambe nguririkanie thiini wa cheza sita ni kaundu kahuthu muno namba ciaku cia munyaka ithathatu racioya ugaciikira thiini wa 24224 cheza sita ni kaundu kahuthu muno namba ciaku cia munyaka ithathatu uciĩkithobocanie we uria ukwenda ta mundu gwitwo lead Cynthia Kimani aciĩkĩrire atia aciĩkĩrire 415234 agicoka riu agiciĩkĩra thiini wa 24224 ona acitũma thiini wa message na beno huthu 24224 maundu maku magakorwo makĩrĩ chonjo namba ciaku cia munyaka ithathatu uciĩkĩre thiini wa 24224 uria gũgũthini ati namba ciaku cia munyaka cingĩhana na ciothe ũrahũrĩrwo kĩra waigĩra na maita 5,000 alright na wathaka makĩria ma maita mathatũ niĩ nĩ ndĩragũikia kĩndũ gĩgũtwo bonus 5,000 hau akĩrĩ hega alright tũthiĩ na mbere ũkĩrĩ mwega nĩ kwega wĩtagwo atĩa hamarĩtwo njĩtagwo Frecia Mũringi wa Muthoni kuma mwena ũrĩkũ kuma wa Hũndũra Kĩria Frecia Mũringi kuma kũndũ gũgwĩtwo wa Hũndũra alright no ũrĩte no ũrĩte nĩ sisters ciakwa na brother yakwa ĩmwe tũranĩire kũndũ gwĩtagwo Elbagon sister ũmwe etagwo sister ũmwe etagwo Hana Mtaka
Margaret Atorua. Margaret Atorua. Atorua. Na mwanake etagwo Samuel Machoto. Samuel Machoto. Na wajira ya muciaranĩirwo nao. Aria tuciaranĩirwo nao. Mamu wanyu etagwo atia? Mami witũ etagwo Jane Muthoni. All right. Thĩinĩ wa studio twĩna mũtumia ũgwĩtwo Freshia Muringe na aretha sister ciake igĩrĩ hana mtaka Margaret Atorua na Samuel Achoto. Tajĩra atĩrĩrĩ tondũ marĩtwa maya ndaigua ti ma Kĩambu na ti ma Mũrang'a na ti ma Nyĩrĩ na ti ma Nyandarua rĩ baba wanyu kaĩ arĩ mũndũ niĩ hagũciarwo ndaciarĩirwo Mũrang'a tondũ mami witũ aumĩte Mũrang'a. Rĩu mamu wanyu aumĩte Mũrang'a nĩ Jeni Muthoni nĩ sawa. No rĩu aya rĩ aya maciarĩtwo nĩ baba ũrĩkũ? Mami athi Naikuru o ta ũrĩa mũirĩtu agĩthiaga na acokire akĩhika akĩhikio nĩ Muthuri warĩ Mũmbaruya. Ahika rĩu hau nĩho akĩgĩire twana tũu. Mũmbaruya etagwo atia? I think ni Morris Ibisi. Samuel Morris Morris Ibisi. Tarekere ujorie kiuria kingi. Igoria kiuria kingi. Jeni Muthoni mamu wanyu ri we muoyo? Ndarĩ muoyo ni apacire. Apacire ku? Apacire Naikuru thutha wa ndwari ya almost mwaka ũmwe na nuthu. 1997 nginya 1998 harĩa ahurũkĩire. 1990 akuire 1998 1998 rĩu rĩ agĩkua rĩ marĩ na Ibisi ũyũ nĩ mambĩte kũ divorce na kakombora nyũmba gaikara kũndũ gwĩtagwo o hau Elbagoni tondũ twaikaraga itũra rĩtagwo Isiri. Rĩu hau nĩho twaganĩirwo. Rĩu rĩrĩa ma divorce nĩho mamu acokire akĩrwara. Arwara nĩ arwarire ihinda inene ndakwĩra ni almost mwaka ũmwe na nuthu. Na rĩrĩa apacire rĩ andũ acio nĩ magĩũkire o ta ũrĩa andũ matiganĩte matitiganaga biũ. Nĩ mokire gwĩka macakaya na mahinda marĩa mokire gwĩka macakaya rĩ nĩ twakinyire handũ tukiuga atĩ amakiuga atĩ nĩ magũthi kũmũthika aciari ake matoĩ. Niĩ ndĩ ta mwana nĩ ndaiguire ruo mũno tũgĩgĩthiĩ gĩũka kũrehe gũkũ Mũrang'a ũhoro wa na ũgĩkĩra ciari ũgĩkĩrehe riboti ũgĩkĩmera ũrĩa gwagĩthiĩ no ndũcio makenirie no niĩ tondũ ndiamerĩte arĩ koguo niĩ ndokĩrire kĩroko gĩa tene na ngĩthi. No mahinda marĩa ndathire rĩ na tũgĩũka na ũndũ rĩu tũgĩcoka gũthiĩ mũthenya wa macaka rĩu nĩgetha tũkĩharĩria ũhoro wa mathiko rĩ tũtiamakorire. Makuĩte nginya mwĩrĩ? Aca mwĩrĩ nĩ twathikire ithuĩ. Alright. Koguo mamu wanyu athikirwo nĩ family ya mamu wao? Ya mamu wanyu? No twamũthikire on Elbagon. Alright. Rĩu rĩ tũke haha ciana ici rĩ ciathire nao? Ciana ici rĩrĩa niĩ ndathire kwĩra cũcũ gũkũ Mũrang'a niĩ ndiacokire kũmakora. Wakorire nĩ moimĩririe? Nĩ makuĩtwo na magathi. Koguo na tũgĩthika my mom tũtionanire nao. Ciana ici ciaikaraga atĩa ũyũ hana nĩ wa gũciarwo rĩ? Aciarĩtwo kĩndũ okorwo ndirahĩtia tondũ ndingĩririkana wega 1985. We wa gũciarwo rĩ? Niĩ gũciarwo gwakwa nĩ 98. Moiga we wa 98? 78. 1978. Ũyũ wa mbere no 1985. Ũyũ rĩu mũirĩtu ũyũ magoka matwaranĩte ũguo. Koguo aya nĩ andũ agima thaa ici tũraria nawe. Ona hĩndĩ ĩyo rĩ mamu wanyu agĩthikwo rĩ ciana ici ciarĩ o ciana ciakĩrĩ thukuru? Ciarĩ thukuru. Ngĩte tiguo? Nĩ maragia Gĩkũyũ? Matiaragia Gĩkũyũ, nĩ maragia Gĩthweri. Na
reke njuge kaingĩ twahũthagĩra Gĩthweri. Okay. Aya. Orero uguo mundu gwitwo chano nenge yake muriki giki nyambe njarie na andu akore na riu MPC yo imite ku au ni ndingĩririkanaga wega tondu twaikaraga mahinda maria maingĩ na Ikuru. Okay. Elbagon ega tugukiuga akiumite o Western haria tutagukiuga ni tutagukimenya niku. All right, na mundu gwitwo Mswage koni rajigwa mwena ucio uke mwena uyu, but in the meantime nyambe njarie andu akuria Western. Kuna mzee alikuwa anaitwa Morris Mbisi, alikuwa ameoa Jane Muthoni. Jane Muthoni akapata watoto Hana Mtaka, Margaret Atorua na Samuel Machoto. Hawa watoto ulienda nao mwaka wa 1998 wakati mama yao aliaga. Hawa watoto kama mnatusikia mahali popote mpo, mweze kuwasiliana nasi. Hana Mtaka, Margaret Atorua na Samuel Machoto. Kama mnatusikia mahali popote pale, mweze kuwasiliana nasi. It's very simple, very easy. So okamona ojere wathi ogogothi atia. Aya, mweze kuwasiliana nasi kupitia Facebook page Manyare Original. Facebook page Manyare Original fan page, wasiliane nami. Kuna namba iko pale, namba za mwisho ni 901, niandikia message. Alafu tutaweza kuwasiliana na nyinyi. Haya, picha iko pale kwa screen ya Kameme TV. Kama mnaona hiyo picha na hao watoto ambao wako hapo ni nyinyi, tafadhali muweze kuwasiliana nami. Ciana icio ni mundu gwitwo Hana Mtaka, Margaret Atorua, Samuel Achoto. Baba yenu alikuwa anaitwa Morris Mbisi. Mama yenu Jane Muthoni. Mulikuwa na dada mkubwa Fresia Moringe. Lakini wakati huo nilikuwa naitwa Winnie Wangui. Kai. Okay, alikuwa anaitwa Winnie Wangui. Wasa jirio nikegwathi atia? Tondu dauma na kuria maretwa macio mahananire na my sister ya shosho. Okay, sawa. All right. Hawa wasichana aya tuina mundu ugwitwo engineer Muthoni. No akara mundu ndagwita uguo ni thiko cio gwite ni tukite ka engineer niko karamenya horo wigie macini eno muno riu niwe kari ona hakiri huthu ithuĩ riu hakiri citũ nĩ ithiĩte ikinogaga. Anyway, nyambe kuririkania ũrĩa ũgwĩka kĩondo-inĩ kĩa mbeca ũrahũra star 710 hash. Ndĩna ũhũre star 710 hash, star 710 hash, star 710 hash. Narua hau nĩho hena mbeca ciaku, star 710 hash, star 710 hash. So box iroka ithathatũ cagũre ĩmwe na ihenya. Guko hatirĩ ũndũ ũngĩ ũreka no ing'otore ciaku. Ndĩna wĩke atĩrĩrĩ, wĩhũre star 710 hash ũcagũre box yaku ĩmwe. Na ndĩrenda kwamba o kũhutia andũ arĩa rĩu mena ing'otore thaa ici, andũ arĩa monanĩte na ing'otore right now. Just imagine andũ arĩa mena kĩng'otore haha, arĩa rĩu thaa ici matuĩkĩte a gũkĩrathimwo na ing'otore rũcinĩ, mahũra star 710 hash. Mundu ugwitwo James Moroki, mundu ugwitwo Anthony Muthuri kwaja ciake ni ciringi 249. Mundu ugwitwo Rafael Mwangi nake ena ciringi 1,500. Mundu ugwitwo Sarafina Nyokafi ena ciringi 2,300. Mundu ugwitwo Cecilia Maina ucio ena ciringi ciake 49. Mundu ugwitwa Joseph Kimathi ena ciringi ciake 126,000. Mundu areka atia hura star 710 hash sagura box imwe thiini wa icio ithathatũ oro riu. Aya ni reda jike oro star 710 hash tweke oguo waheo box ithathatũ ici
very simple sagore muni gusagora box number 4 joke njikire pin yakwa maundu uria me gwiciria iria ngurite itire irathira. All right. Gitoro gakobia kau urarutire ku. All right. Aya. Ugo ni guguthi ndira hore star 710 hash tuthi mwena uri ungi. Muringe. Ndira warerie your sisters. Orori. Omere newe sister uria wa mukuru wigwete ritwa riu wetagwo. No magwete na maritwa umere maranirie nani gitiguo. All right, thank you. Hamaritwa jitagwo Fresia Muringe no ukumareria no kota kwaria Githweri niko ni kiarie. Kwa majina naitwa Fresia Muringe, lakini wakati wenye tulikuwa tunalewa na mama yetu tulikuwa naitwa Wini Wangoi, na tuliwachana wakati mama yangu alikufa. Wakati nilienda kuambia nyanya yangu ati mama amekufa, ndio siku mkuta. Mpaka wakati huo ni miaka mingi sana, na sasa hivi ninaomba Mungu tu awasaidie tuonane tena. Na ningependa uwataje majina. Anaitwa Hana Mtaka, Margaret Atorua na Samuel Machoto. Mimi nililewa na nyanya wa penye nilikuwa nimefikishwa na mama yangu, na sana naomba tu tungionana tena. Ninajua tu Mungu amemweka hai. Sasa nilizaa watoto na watoto wangu ni wazima. Ningetaka tu wakuwe wanaona wa aunti zake. Kwa hivyo naomba tu pepote mlipo mkuje tu tuwasiliane na nyinyi. All right. Hiyo picha ningependa sasa itokee tena kwa screen. Kameme TV toikirie bisha ya orege please na gaini yako radhima. All right, thank you. Aya, in the meantime muririkane thini wa cheza sita na basi kusia munyaka ithathatũ uracikira thini wa 24224 na basi kusia munyaka ithathatũ cia munyaka ucithombocanie thini wa uciikire thini wa ucitume na message 24224. Aya, no watha kama kali mama ita matatu umenya ndira kwa bracket ugegwetwo discount kana bonus ya 5000 yeni. Aya, bisho ugekorwo egioka ya ciana icio murugwetwo Hana Mtaka, Margaret Atorua, Samuel Machoto. Baba yenu alikuwa anaitwa Morris Imbisi. Mama yenu marehemu Jane Muthoni, na dada yenu alikuwa anaitwa wajira getagwo Wini Wangoi. Wini Wangoi. All right. Leo mwana witu ri ndeta weyumiririe ro gure wikaraga ku Muranga leo ku niko kwanyu gicagi niko ndahikire tuikara wahundura kiria na ukitana hiru na twana tuigana twiri ucio gire ti andu agima ni andu agima na twina muiritu ndero rore hala thutha screen ni ujire kana cio nio kaka kebere kairitu no kaka nini gakue Margaret nego Margaret Atorua. All right. Aya ri ni njui ni mekuoneka ndenda we guko gwaku na iguru kwa urio uge Ngai mwaka uyu ningire kia maundehere ciana ici citu ndenda gugi oguo Ngai mwaka uyu ndahoya maithori maria ndurite ndirite Mwathani ni maguthira mwaka uyu, na ni njui tu ni undu wa gukahitukira kuona andu aria thakame ya mami witu tutikora no ringi na maithori maria ndanarira ni magakinya mwisho. Mwathani Mwathani ndiguthi haraihu itamonete ni njui haria mari nthini wa ritwa ria Jesu marehe thini wa ritwa ria Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Ndenda riu comoke mwana witu wina witikio ndenda uthii na witikio ati hindi ingi gwita ngagwitira ciana icio cianyu withitiguo ni njui undu ucio ni ukuhinyagiriria ati mamu wanyu ni ahurukire ni mocianeiru na ciana nduri waciona wikaraga uri wiki kinire kwiraga andu ni ndire sister ndire ci mundu ungi tuciaraneiru tundu rugano ru ndungihota kuruhea ni ndu wacoka kuga uguo ni gucoka kuga ni uri nao na ni meguka withitiguo na ni njui wina witikio nikio ukire guku withitiguo sawa no riu maithori macio barira makia ukakirira maithori magikeno. Amen. Ithe tuonaga maithori makirira guku magikeno kandi uroragira njanjo ndiroragira ndenda riu uthii wambirie gwika practice uri ukarira maithori magikeno. Amen. Withitiguo thank you ndenda mutumia ucio oime na uthii wiyumiriirie ro uguo withitiguo no kamenya maundu makoraga ki
Andũ. Riu ndĩrenda ume rĩu. Ĩno nĩ tabarĩra ya njanjo, mũtumia ũcio tuma nake